Thogora wa mũtũrĩre kũrĩ Akenya ũthiĩte na mbere kũritũha makĩria thutha wa rũhonge rwa kũramata maguta EPRA kũrekereria mathogora merũ ma maguta mweri ũyũ, no ĩndĩ mathogora maya monekete gũka gũtuanga na kũnina Mũkenya, makĩoneka kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene gũkĩra na hau kabere. Kwa mũhiano, thogora wa betũrũ wongererekete igũrũ na ciringi 28 na mang'otere 69 oro rita. Rĩu rita ĩmwe ya betũrũ ĩrĩendagia ciringi 260 na mang'otere 97. Naguo thogora wa dithũrũ wongererekete na ciringi 40 na mang'otere 30 oro rita, gũkinyĩria rĩu rita ĩmwe ĩrĩendagia ciringi 260 na mang'otere 84. Rĩrĩ thogora wa maguta ma tawa ũrũgamĩire o harĩa ũrarĩ, rita ĩmwe ĩrĩendagia ciringi 152 na mang'otere 78. Mathogora maya merũ arĩ kĩonereria Mũkenya egũthiĩ na mbere kũrikia guoko makĩria mũhuko-inĩ wake, dalili ya ihũmũka rĩa mũtũrĩre kũhũthahũtha rĩgĩthiĩ na mbere gũcingimana makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimũ.